Harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ngakĩhoka no ũragĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Gĩkũyũ TV. Ngwĩraga ĩno nĩyo ceceni ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũtongoria harĩ ceceni ciothe iria cikoragwo cikĩmemerekia na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Ĩno nĩ tabarĩra njega ya Gĩkũyũ gwathererũka, na ngwĩraga o rũcinĩ o rũcinĩ tũgĩkoragwo tũkĩrĩ haha hamwe na atongoria matiganĩte, tũgagĩkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria gũkũ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa kaunti citiganĩte, gũtigĩrĩra atĩ Wanjikũ nĩ akorwo akĩgunĩka, oro ũndũ ũmwe na gũkĩmenya maũndũ marĩa atongoria arĩa akorirwo agĩthura marakorwo magĩtangĩkĩra mũingĩ kũrĩa macinani. Na mũthenya wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndĩkĩrĩ na mũtongoria ũmwe kuma kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, na thikũ nini hĩtũku nĩ ũrakĩmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, mũno makĩria megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Na nĩkĩo njugĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ no mũhaka ingĩta mũtongoria ũmwe kuma kaunti ĩyo nĩguo akorwo akĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria, mũno makĩria thĩinĩ wa thibitarĩ iria cirĩ mwena ũcio. Na ũngĩenda gũkorwo ũkĩarĩrĩria nake, nĩ wega ũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri kũgerera 0721890311. No gwa kahinda gaka reke tũmũmenye. Mheshimiwa, kwana atĩa? Ngoa mũno John. Ũrĩ okuo? Ndĩ okuo wega. Ngai nĩ ũtũrĩire mũno. Eh, no wĩra- Ndĩramenya nĩkĩ. No wĩra mũingĩ kũrĩa matũũra-inĩ na tũgĩtungata mũingĩ wa kaunti ya Kiambu na kũrĩ na icigo iria tũthuurĩtwo ta nĩ kũrĩa Nyathũna, tũgagĩkorwo twĩna maũndũ maingĩ tũragĩka tondũ mwaka ũyũ nĩguo wa kũrutĩra andũ wĩra piũ, piũ, piũ. Mwaka wa mbere ũrarĩ wa kwambĩra mĩthingi, na rĩu ngwĩciria ona andũ nĩ ũkũigua Kiambu nĩ mambĩtie kuona wĩra nĩ nĩ wambire kũrutwo. Nĩ ũrambia kuoneka, ĩ ũndũ ũroneka, kuona he bara yathondekwo na ĩkarĩka, koguo nĩ hĩndĩ wĩra ũkĩonekanĩte wega. Okay. Koguo reke twambe tũkũmenye, tũkĩmenye marĩtwa maku, na wagĩkiuga ũkiumĩte kũrĩa Nyathuna, no reke tũmenye marĩtwa maku. Ah, nĩ kwenda kuoya kamweke gaka ngeithie mwĩroreri wa TV ya Gĩkũyũ TV, Gĩkũyũ TV, mathaa maya ma kĩroko. Ha marĩtwa njĩtagwo Eddie Kĩnyanjui wa Ngũgĩ, ngathurwo kũrĩa itũra rĩa Nyathũna, Nyathũna ĩ thĩinĩ wa Kabete, thĩinĩ wa Kiambu County, ngacoka ngagĩthurwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa mbunge ya Kiambu. Ah, ngwĩciria wĩra no mũragĩthiĩ na mbere na kũrutĩra mũingĩ, tondũ ngwĩraga mwagĩthurirwo mũhana ta atongoria gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwakorwo mũkĩrutĩra mũingĩ wĩra Nĩguo. na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩma gĩtũmi kĩa ngorwo ngĩta Mheshimiwa Eddie Kinyanjui nĩ wakiuga nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ĩno ya Kiambu, na nĩ wakĩigua maũndũ marĩa makoretwo makĩyumĩria thĩinĩ wa thibitarĩ ya Kiambu. Na nĩ wega tondũ tũkĩra mheshimiwa agĩkorwo agĩtarĩria kana nĩma thĩinĩ wa kahinda ka mĩeri 2 gũkoretwo gũkĩrĩkana atĩ ikuũ cia ciana nini nĩ cikoretwo cikĩyumĩria na njĩra nene kuonekana thĩinĩ wa thibitarĩ wa Kiambu, na angĩ magakorwo makiuga atĩ kwaga gũkorwo macini iria nĩ cia kũrinda ciana citirarutaga wĩra thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo. Na no nyende mheshimiwa ũkorwo ũgĩtwerethera hanini, hihi maũndũ maya marakorwo magĩthiĩ na mbere na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ ngwenda kwamba kuoya kamweke gaka ndũme ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ aciari na andũ arĩa mangĩkorwo mahutĩtio nĩ ũndũ wa maũndũ mau makoretwo monekete Kiambu. Koguo meho. Ah, ũrĩa ingĩenda kuga ũhoro wa kũringana na ũhoro ũcio ũkoretwo thĩinĩ wa magathĩti-inĩ na TV-inĩ citũ na nyũmba citũ cia ũmemerekia, njuge mũthenya wa ira nĩ tũroire media ciothe kana amemerekia othe tũramatwara thĩinĩ wa unit ĩtagwo newborn unit thĩinĩ wa Kiambu County. Ah, Kiambu ĩtagwo referral hospital kana thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu kũngĩkorwo kwĩ maũndũ mothe marema matanatwarwo Kenyatta mambaga gũtwarwo Kiambu. Ciana ici nyinyi na ira nĩ tũragĩire mũnyaka na ngwĩciria ona nyũmba yanyu nĩ ĩratũmĩte mũndũ kuma one ũrĩa gũkorwo Twĩna kũhana. Riboti icio. Twĩna incubator ciraruta wĩra na ciĩna backup njega mũno. Na ta rĩu thaa ici tũraria na kĩroko gĩkĩ na riboti ya hwaĩ, tũrarĩ na ciana 68 arĩa me o mũthenya makoragwo thĩinĩ wa nyamũ ĩtagwo newborn unit. Na nĩ wega mũthikĩrĩria na mwĩrori wa TV amenye nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, tondũ maraheo ũhoro nuthu nuthu, magatuĩka makamakio. Thĩinĩ wa Kiambu, thĩinĩ wa mĩeri ĩyo ĩrĩ kwĩrwo Nĩ kũraciarĩtwo ciana 2205. Ciana iria ciciarĩtwo Ciana iria cirakoretwo ciciarĩtwo na cigakorwo citarĩ na thĩna. No rĩu ũguo kũigua ikuũ ici ũrĩa cionekaga rĩ, nĩ twamũkĩrĩte ciana ta 35, rĩngĩ maimĩte thibitarĩ, rĩngĩ gũthondekagĩrwo private, gũthondekagĩrwo thibitarĩ nyinya nyinyi, kana ona gũthondekagwo kaunti. Alafu agacoka akarehwo thĩinĩ wa okorwo thibitarĩ rĩu ndangĩhoteka akarehwo. Irara nĩ wega tondũ mbunge ya kĩbũrũri nĩ marokire matongoretio nĩ chair, nĩ mwanĩki mwaikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa mbunge ya Kiambu, wa mbunge ya gĩbũrũri ya, na nĩwe wĩtagwo Sabina Wanjiũ, kana mũmbunge wa kũrĩa kaunti ya Murang'a. Na ndeto iria marakũrire kũu ona marakũrire nĩ tũrutaga wĩra. Na nyambe njĩre andũ a Kiambu, mwĩhoko ũcio mwĩnaguo na thibitarĩ citũ, thiĩi na mbere naguo, tondũ kũu nĩkuo mũngĩrigitĩrwo. Tondũ rĩngĩ no igua ciana ici cioka ta rĩu thaa ici, no ngwĩre mũirũrĩ, na no nyende tũngĩũka haha tũngiuma haha gũtware kũrĩa Kiambu, wone nĩ tũratungatĩra ciana citakinyĩtie kiro 1, ciana hakuhĩ 40. Iria Mwana iria ciĩ ũtakinyĩtie thĩinĩ wa kĩrĩa gĩkĩ, wa macini wa macini ici cia kũrinda na ciana. Ciothe nĩ cirutaga wĩra na ci na backup ya generator. He na nĩ wega mũthikĩrĩria amenye thĩinĩ wa ũrigitani he ciana twĩtaga preterm. Preterm nĩ mwana ũtakinyĩtie ihinda rĩake rĩa gũciarwo. Na ta hĩndĩ ĩyo yothe Dithemba, kuma hĩndĩ ĩyo Dithemba tũrerwo kwĩ mwana wokire wĩna wiki kana wĩna wiki 26, ũguo nĩ kuga nĩ ta mĩeri 5, na mwana ũcio tũkamũtungatĩra na agathiĩ na akahona. Thĩinĩ wa ikuũ icio gwĩ ciana ciho, kwĩ atumia aitũ, na nĩ kuonera wa Sabina Wanjiru nĩ arakonfirmire ira kwĩ andũ makoretwo rĩngĩ nĩ mwana ũyũ nĩ kũrutwo akũrutagwo aime mũgima, no nginya tũmwamũkĩre thibitarĩ-inĩ itũ, na chances ciake cikoragwo ciĩ nyinyi gwĩka atĩ kũ survive. Koguo rĩ, ikuũ icio na cigĩkorwo cirigicitĩirwo thibitarĩ ya Kiambu, nyingĩ ciumĩte na nja. Na kĩrĩa tũngĩrana haha ti kuorotana kana kuga nĩ ũtararuta wĩra kana gũthiĩte atĩa kana kũmakania. Kĩrĩa tũngĩorotana haha rĩ, tũnyitane, na no nyite mũmbunge women rep wa Kiambu na wa Murang'a. Rĩu maraigire tũkwambĩrĩria kũnyitana ithuothe, twambĩrĩrie kwĩra atumia aitũ, wamenya wĩ mũritũ ũkambia gũthiĩ clinic, tondũ atumia arĩa mathiĩte clinic ciothe inya, chances thĩinĩ wa tu ciana 1000 ciaciarwo nĩ ũmwe ũngĩhurũka. Na ĩyo nĩ njega mũno. Koguo ũhana ta mũtongoria onawe nĩ wega ũgakĩra atumia, kana we kũringana na maoni maku nĩ wega atumia arĩa makĩohete nda gũkorwo magĩthiĩ kiriniki mahinda kwa mahinda? Mahinda kwa mahinda, nĩguo tũtigakoragwo na ũritũ ũyũ tũrakorwo naguo ndagĩka ya mũico, tondũ rĩu nĩ ũrona mũtumia rĩngĩ ekũgĩragĩra. Twĩna ciana, atumia aingĩ mũno hihi makoragwo makĩgĩra ciana kwao mĩciĩ. No tarĩ ũmenye Kiambu ta thaa ici rĩu ndĩrakora tũraria ndagĩka ĩno, tũratungatĩra kaunti makĩria 5 ndagĩka ĩno, tondũ nurses aitũ nĩcio ci wĩra. Rĩu ũgakora ta rĩu newborn unit itũ yagĩrĩirwo gũkua ciana icio citakinyĩte kana cia kũrindwo ciana 40. No rĩu nĩ ũrakora nĩ tũrakinyia 68, 70, na hĩndĩ ĩrĩa twĩtaga high season mweri wa 9. Kwenda kuga rĩu atumia arĩa makoretwo makĩgĩa ciana makoretwo mongererekete na njĩra nene kũrĩa makoretwo makĩrehe ciana ici thĩinĩ wa thibitarĩ ici cia Na Kiambu. tũtingĩmadinai na tũtingĩmaingatithia. Na kwĩ hĩndĩ ona ĩkinyagia ciana 120. Na hatirĩ hĩndĩ tũriuga mwana ainũke kana aciarĩrwo harĩa bara-inĩ. No nginya tũrĩmwamũkĩra. Korwo no ũthiĩ ũkore twĩna naci 22 makoragwo kuo mũthenya na ũtukũ, twĩna ndagĩtarĩ arĩa twĩtaga pediatrician athomu, wĩra wao hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũrora ũhoro wa kana kau kanini. Twĩna ndagĩtarĩ atatũ arĩa qualified makoragwo Arĩa kũu. Arĩa me thibitarĩ-inĩ Arĩa me wa Kiambu. Thibitarĩ throughout magĩka juhudi juu chini, na kĩndũ ingĩra media kana amemerekia makĩheana figures makamenyaga gũtirĩ andũ maiguaga ũru ta ithuĩ. Nĩ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ a mbere Inyuĩ mũhana ta atongoria. Ta ithuĩ atongoria na ndagĩtarĩ arĩa makoragwo magĩthondeka atumia aya, nĩ ithuĩ tũiguaga ũru mũno tũiguĩte gwĩ gĩkuũ kĩoneka, tondũ twĩrutanagĩria ithuothe, okorwo nĩ ta kamĩtĩ itũ ya ũgima wa mwĩrĩ, okorwo nĩ ta gavana, kũrigĩrĩria gũtigakorwo na gĩkuũ na kĩa mwana ũmwe. No kwĩ imwe cigĩthiaga hatirĩ mahĩtia matonekaga. Koguo rĩrĩa tweka mahĩtia, no igua twaciarithia gũciarĩtwo ciana mĩeri ĩyo 2, gũciarĩtwo ciana 2205. No igua andũ matikuona, mekuona aya nini na matiumĩte thibitarĩ citũ, maimĩte na nja ribaro Thibitarĩ ingĩ. Na moka ndagĩka ya mũico. Rĩngĩ ta rĩu kwĩ mwana ira ona tũrakorirwo hau, mwana ũyũ arwarire, mũtumia ũcio ona no okire na boda boda na athiĩte kilomita 15 Kuma kũrĩa araumĩte. Kuma kũrĩa erwo mwana ũyũ tũtingĩhota nĩ agĩa, no tũtirĩ na handũ ha kũmũiga, mũtware thibitarĩ nene. Rĩu nona mũtumia ũyũ nĩ egũka ahũrwo na rũhuho na eke atĩa. Ndagĩtarĩ citũ nĩ marakĩgeria biũ, na tuge hatirĩ mwana wagĩrĩirwo gũkua agĩciara kana nĩ akinyĩtie ihinda. No rĩu rĩ, rĩu mwĩrĩ ũrĩa ingĩkwĩra thaa ici, andũ othe nĩ tũthiaga Kenyatta, thibitarĩ ĩrĩa nene, na nĩyo twĩhokete. Nĩ ma. Ũngĩrwo andũ arĩa mahurũkaga Kenyatta o mũthenya o mũthenya, Nĩ aingĩ. Figa icio ciĩkĩrwo thĩinĩ wa magathĩti, ona andũ mangĩkaiga Kenyatta matigathiĩ. Tũcoke tuoe bara ĩno ya kuma Mombatha kinya Naikuru, ũngĩrwo mĩtino ĩrĩa andũ makuagĩra o mũthenya Nĩ mĩingĩ. Andũ no maige bara ĩyo tũtigeka atĩa. Tũtikagerera. Koguo biga ici tũtige gũcionania tarĩ Tarĩ kũhũra nene. Tũrahũra karĩ ũteti. Na no nyende kwĩra andũ, okorwo nĩ tũkũhũra ũteti, tũtikaũhũre na ũgima wa mwĩrĩ na tũweherie mathibitarĩ-inĩ maitũ, nĩguo no ngwĩre mũirũ rĩ, ta rĩu ũhoro ũyũ ũthiĩ ndũkoretwo kuo thikũ 3 4. Ĩ ndũĩ nĩguo arwaru mongerekete Thĩinĩ wa thibitarĩ wa Kiambu. Thibitarĩ ya Kiambu gũciaragwo ciana 60 mũthenya. Rĩu nĩ tũrakinyia kinya 80 ta ũmũthĩ, ona kũhana o ta ira, ona kũhana o ũguo. Koguo rĩ, andũ marĩ ona confidence na thibitarĩ citũ. Na njuge ona andĩki a mohoro, tokorwo mũtumia waku wandĩka ũhoro ũkĩhũra thibitarĩ ĩyo na no anyitĩkĩre njĩra atwarwo thibitarĩ ĩrĩkũ, ũkore ndagĩtarĩ ũrĩa ũracambirie, ũrĩa ũrahũrire. Na nĩ wega tondũ na gavana araigire aigire gũtirĩ mũndũ wa kuorotwo, tondũ andũ nĩ mekĩte ũrĩa wothe kwagĩrĩire. Ũrĩa kwagĩrĩire. Kũrĩa mũngĩkorwo mwagĩrĩirie piũ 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 gwĩka, noguo agĩkorwo atĩrĩrĩ, haha nĩho reka mahĩtia merĩ kana matatũ na tũtingĩorota, na nĩ twĩkĩte 99% best. Na ndagĩtarĩ aitũ na nurses aitũ, ndĩmarutĩre ngũbia nĩ wĩra ũrĩa Nĩ wĩra ũrĩa marutĩte. Kono ũthiĩ nyũmba ĩyo ya ĩyo twĩtaga newborn unit, kana kũu gwĩta andũ aingĩ mekũmenya, aroreria TV mekũmenya natharĩ, ũrugarĩ ũrĩa wĩkoragwo kũu, tondũ ciana cikaraga no pampers cikoragwo ciohetwo rĩ, ngwĩciria andũ nĩ maronire ma TV-inĩ ira. Koguo no nginya tũceti ũrugarĩ atĩ mwana ũcio nĩ egũkorwo comfortable, mũtumia ũcio kana nurse ũcio kana atumia acio maroraga ciana icio nĩ arĩa midwife kana ndagĩtarĩ acio maikaraga na ũrugarĩ ũcio mathaa 12 akĩgeria kũgitĩra mĩoyo ya ciana ici citakinyĩte ici. He Tũtũ tamu nini. He tamu ĩngĩ twĩtaga neonatal. Neonatal, mũthikĩrĩria kana mwĩrori wa TV, nĩ mwana ũrĩa ũciaragwo atakũrĩtie, ciĩga ciake ciothe citagimarĩte, na ti kwenda kwa mũciari gũciara ũguo, no condition ĩkoraga mwana agĩciarwo, agakorwo hihi agĩciarwo ndegũkinyĩtie he kĩga gĩtekũgimarĩte kana tuga developed wega, na bado no tũrageria kũthuthĩra mwana ũcio nĩguo tuone ũgima wake, tondũ gũtirĩ mũndũ Ngai aheanaga ena mahĩtia. No rĩu kũgĩthiĩ kũhĩtane, twageria ũrĩa wothe tũngĩhotana, nĩ kwahĩtana. Rĩu ũkona andũ nĩ megwambia gũtũhũra, no matirarora wega ũrĩa mwega twĩkĩte. Ngwĩre kuma rĩrĩa thirikari ĩno ya baba yao kana ĩno tuokire tũkĩoya, kuma rĩrĩa tuoire Ya gavana Ferdinand Waititu. Bai thibitarĩ ciothe citũ 108, nĩ tũhotete gũciarithia ciana 75,000 arĩa maciarĩtwo na magathiĩ na mũciĩ. Koguo no ũrore atĩrĩrĩ, gĩcunjĩ gĩkĩ nakĩo tugaga nĩ haha kuohoka kwa mũciari na mwana ũkoragwo wĩ ũndũ andũ magĩrĩirwo gũcokeria Ngai ngatho na wagĩrĩirwo kũmenya. Nĩkĩo twĩraga atĩrĩrĩ, mũtumia wamenya nĩ mũritũ, na nĩkĩo mbunge itũ na kamĩtĩ itũ tũtongoretio tũnyitanĩire na thirikari, tũrenda tũrehete mũswada na nĩ ũroka thĩinĩ wa mbunge wa kwandĩka andũ metagwo community health workers, tondũ thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo cirutaga wĩra, mũndũ atanarehwo thibitarĩ kũrĩ andũ makoragwo kũrĩa icagi-inĩ, andũ a eroreri mekũmenya tũmetaga ndagĩtarĩ a matũra. Andũ aya tũrenda tũmandĩke na tũmoe thĩinĩ wa system citũ cia ũthondeki, o itũra kana o wodi ĩkorwo na ndagĩtarĩ ta acio 10, kana tũmathomithie mona okorwo nĩ ta itũra rĩa Mwĩhoko kana rĩrĩa rĩngĩ rĩa Gĩthũrai kana rĩrĩa rĩngĩ rĩa Mũgũga kana rĩrĩa rĩngĩ rĩa Ngeca, mona o itũra o gĩcagi kĩna mũndũ, ona mũtumia nĩ mũrwaru, nĩ mũritũ, akamwĩra bata wa gũthiĩ thibitarĩ na hĩndĩ yagĩrĩire, na agatigĩrĩra kiriniki ciothe nĩ athiĩ. Okorwo acio nĩo marĩthomithagia andũ mĩrĩre mĩega, kwĩrigĩrĩria mĩrimũ, ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka. Na tũngĩka ũguo, ikuũ nyingĩ nĩ tũkũhota gũciĩthema, tondũ andũ rĩrĩa mũtumia amenya nĩ mũritũ nĩ athiĩ kiriniki ciothe. Reke ngwĩre, nĩ gũkoragwo na ũgwati ũngĩkorwo ndũthiĩte kiriniki ona ĩmwe. Ũkorwo wĩ mũtumia, nĩ gũkoragwo rĩrĩa mũndũ agĩa ũritũ kana agĩa mwana, ndiũĩ kana nĩ ũhikanĩtie, tondũ rĩu niĩ ndĩkĩrĩ na ciana ithatũ cikĩrĩ gwakwa. Mũtumia nĩ adevelopaga kĩndũ gĩtagwo high blood pressure kana low blood pressure, nĩ tondũ mwana ũyũ akuĩte nĩ akoragwo agĩbatara thakame nyingĩ na na irio cigayaga thakame-inĩ. Rĩu ũngĩkorwo ndũramenyeka blood pressure yaku harĩa ĩrĩ, Harĩa ĩkinyĩtie, na ũkorwo nĩ wagĩa mwana, na akorwo rĩngĩ nĩ gũthĩnjwo, no hakorwo na ũgwati mũingĩ. Na rĩngĩ mũndũ eragwo oke kiriniki acekwo, okorwo ena BP, ndagĩtarĩ nĩ akũhota kũmenya njĩra ĩrĩa ekũhũthĩra kũgeithia mũtumia ũyũ mwana. No tuge atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩ arega gũka thibitarĩ, nĩ ambia kũgĩa mwana, ndaramenyeka na BP yake ĩkũ kana ĩhana atĩa. Harĩa ĩkinyĩirie. Koguo ũhotekeku wake wa kũhona nona wĩ ũgwati-inĩ. Koguo nĩkĩo tũrenda ta mbunge itũ ya Kiambu, wa mbere ona tũkenenagie, tondũ rĩu solution ĩrĩa ĩho nĩ kũnenehia thibitarĩ citũ, okorwo nĩ kũu kwa newborn unit, na ũmenye mathibitarĩ mothe matirĩ no itũ ya thirikari ĩrĩ, tũnenehie itanda icio, tũnenehie incubator, na tũkĩnenehagia rĩ, na ithuĩ kũrĩa matũra-inĩ he ũndũ tũreka. Tũcoke thibitarĩ iria nyinyi, tondũ andũ aingĩ rĩngĩ mokaga kũgĩra ciana thibitarĩ kũrĩa Kiambu, na rĩngĩ atigire thibitarĩ yake ya hau nja. Nĩguo. Tondũ rĩngĩ gũtirĩ indo ta x-ray, gũtirĩ indo ta ingĩ twĩtaga ultrasound. Ultrasound nĩ nyamũ iria cicekaga mwana ũrĩa Nĩguo. aikarĩte. Tũgerie kũgũra nyingĩ nĩguo kore mũciari ũyũ ũraima ng'enda atige kuma ng'enda athiĩ Gatũndũ ere thibitarĩ nene, kana ũraima Gĩthũngũri handũ atinde akiuma Gĩthũngũri akorwo hau hao Gĩthũngũri nja. No agĩe na service icio. Koguo gwĩ maũndũ maingĩ tũreka thaa ici, this time nĩ tũreka short term. Tũcoke na nĩ tũrarĩhĩte minister wa bũrũri Cecily Kariũki. Moke matũteithie mũrigo, tondũ rĩu mbeca iria tũheagwo ta ithuĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rĩ, tũheagwo rwa gũthondeka andũ a Kiambu. Na thaa ici, na nĩ wega ona acio marokire a media, kana a TV, kana andũ a magathĩti na andũ a mohoro. Nĩ tũrameria meke survey, mathiĩ makĩũragia we umĩte kũ, maronire 3/4 ya andũ arĩa tũrathondeka maraimĩte nja. Ĩyo nĩ 3/4. Hau ũrenda kuga quarter nĩ andũ a kuma Nĩ- nĩ Kĩambu aitũ a kĩa Kiambu. Kiambu tũratungata. Koguo andũ aingĩ makoretwo makiuma thĩinĩ wa kaunti ingĩ Ingĩ. no ti ya Kiambu. Ti ya Kiambu. Ũmenye ta rĩu ũguo ndagĩtarĩ aitũ tũgeretie kũmaiga thĩinĩ wa thibitarĩ matikeke atĩ matikagome. Noguo twĩna tũmĩtaga workload. Na andũ ta rĩu Tigoni no gũkũhana. Rũirũ no gũkũhana. Nĩguo. Nĩ atumia gũkorwo nĩ aingĩ mũno maroka na tũtimaingĩ maingata. Nĩguo. Nĩ kaba moka makorwo marĩ aingĩ thibitarĩ handũ ha mũtumia agĩgĩre mwana kũrĩa bara-inĩ. Kaba tũkorwo twĩna aingĩ. Ĩ no ngwĩre rĩu gũtirĩ ndagĩtarĩ wĩ rũtha wa Kiambu. Othe gũtirĩ mũndũ wĩ leave. Ona rĩrĩ magomete. Othe nĩ tũmĩtĩte. Ti kinya arĩa tondũ nĩ mathiaga kũheo leave. Arĩa me rũtha no arĩa marathoma. Na ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ningĩ ũratũgia. Tũgakorwo twĩna ndagĩtarĩ tũrarĩha na nĩ gũthoma marathoma. Rĩu na nĩ ũmenye nĩ tũrandĩkire mwaka ũcio ũgĩũka gũthira nĩ tũrandĩkire nurses 150. Na tũrandĩka ndagĩtarĩ 40. Na mwaka ũyũ no tũrenda kwandĩka, kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ no tũrenda kwandĩka nurses angĩ 100 tondũ tũramenya twĩna shortage. Koguo nĩ maũndũ maingĩ tũreka thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ, na andũ matanatũhũra mambe macokie ngatho nĩ ũndũ wa wĩra Nĩ ũrĩa ũndũ wa wĩra ũrĩa mũkoretwo mũkĩruta. Na moke mũndũ atanamba kuga atĩ Kiambu nĩ kũrekereirio, ambe oke one wĩra ũrĩa Ũrĩa ũrarutwo. wĩra ũrarutwo. Ĩni. Tũkĩrĩ na mheshimiwa Eddie Kinyanjui nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, na nĩ wakĩigua nĩ agĩkorwo agĩtarĩria ũrĩa thĩinĩ wa thibitarĩ citiganĩte mũno makĩria thĩinĩ wa thibitarĩ wa Kiambu Level 5 maũndũ marĩa makoretwo makĩrĩkana megiĩ ciana gũkorwo cigĩkua. No agĩkorwo ũkĩiguĩra maũndũ matiganĩte. Ũngĩkorwo ũrĩ na kĩũria na no wende gũkorwo ũkĩanĩria na mheshimiwa Eddie Kinyanjui, nĩ wega gũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri kũgerera 0 7 2 1 8 9 0 3 1 1. Tũkwamba gũthiĩ mburĩki gwa kahinda kanini tu, tũkĩambe tũkĩnyue gĩkombe kĩa maĩ, tũgĩcokereria no tũgũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya Gĩkũyũ gwathererũka, koguo ndũkae gũthiĩ kũraya.